Mugunda uyu wa eka 100 mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga uria ubatie gwakwo ceceni ya uthuthuria ni ruhonge rwa KEMRI niguo ukoretwo urehete Ndugamano gatagati ka Ngabana Ann Waiguru na atongoria amwe guku Kirinyaga makimuthitangira kuhinga tabarira ino. No murugamo wa Ngabana Waiguru ukoretwo ari mbere ya thirikari ya Kirinyaga ineane taitu ya mugunda kuri KEMRI kugia na ngirimiti ya kuga uria aikari a Kirinyaga mabatie kugunika na tabarira ino riendekithia riria riekirirwo muhuri ni President Kenyatta hede ishara yake guku Kirinyaga. Nimesikia yale mmesema juu ya MOU webas governor tayarisha MOU, hawa wakuja hapa next week musain na ndio hii kazi iweze kuanzishwa. Rucine rwa muthenya wa gatatu mbunge ya Kirinyaga ikigena giikaro kia mwanya gia kwaririria uhoro uyu na kuhitukia na murugamo umwe Ngabana Waiguru aneane taitu ino. MP ni maritie, Senator ni maritie, Kibiso ni aritie, President ni aritie. No aria makoragwo mena thimbo ni assembly na muthi ni aria. Tuga atiriri turera Ngabana Mumbi Waiguru abane taitu ya KEMRI. Tondu akonde kubana taitu ni ekumibana. Koni twambiriire project ino andu a Kirinyaga mangire kuraihu muno. Ni project iroga gututeithia ithuothe na twamuhoya na gitio. A fast track uhoro uyu. No kuringana na Waiguru itua riri ria mbunge ino ni ricerere na ritire na umithio amu maundu mothe ni mariku na ngirimiti ikarikia gwikiranirwo irore. Ni ndaigua mbunge uhoro ucio wa KEMRI no nguga ni macereirwo hanini ni undu uhoro ucio wa KEMRI kuma riria mutongoria wa bururi yakorirwo guku nitukoretwo tukiaria na national government na ni matumire final draft ya MOU yatumirwo mande igisainwo na igicokio KEMRI. Kiria twetereire ni ceremony ya kuonania ni twasaina, koguo ni macereirwo ni muco nio. Waki wa ceceni ino uria ubangirwo kuhuthira muigana wa ciringi bilioni 15 wona warika ugukorwo uri uteithio munene kuri gitaru kia Mount Kenya uhoro-ini wigie guthuthuria na guthomithania iguru ria mirimu iria igwatanagio. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.